Asante. Hapa ndio tuko. Haha gamudwe haha ari. Yes. Na kuja mundu ni aratengera kimodo. Ni ugutengeraga kimodo. Ona guku riu thaici hau atiga mutoka yari. Ni ukwamba ohie mau. No ndikiuma hau. Nira thigete bakingi magana meri. Ni matatu riu mwana wa Jesu. Ndirega Nairobi. Asa ni matatu riu. Makite. Yes. Woka na bika bune tukunjura mau. Hey. Yes. Riu niko thigi gutaragiria kahora. Ndikwenda gukombaniria na maundu ndukarege wira. Ndikauga njoke rugongo. Gutware pole pole. Riu ri. Justin Methu. Justin Methu. Yes. He's a young man. Acokire muciĩ umuthi. Kuma Aramithi. Yes. Uci Methu aikara harĩa ũguo hetagwo rĩrĩ. Nĩwona Kĩamba wahĩtũka Rironi he stage ĩtagwo Kĩamba. Yes. Harĩa Minari Muru. Yes. Aikaraga handũ harĩkũ? Handũ hau. Handũ hau. Na andũ arĩa maikaraga along the A highways rĩ. The A1 is one okay. Is A104. Yes. Nĩ makoragwo na advantage tondũ to mwaka mahũthĩre ngari cia ruti. A104 ngari nyingĩ. Yes. Mũndũ wĩikaraga harĩa ũguo Imara rĩ. Mũndũ wĩikaraga what do you call this place wĩingĩrĩra Eastern Bypass. Haha that one. Cabanas. Nĩekũingĩra ngari ya Taveta. Kana ya kũndũ gwĩtagwo Nunguni Kamba-inĩ kana Kambu. Kambu nĩ rĩrĩ nĩ mũtitũ na hau thĩinĩ. Na wathi Cabanas. Yes. Mũndũ wĩikara haha Rironi rĩ na Kĩamba kĩu ndĩragweta rĩ nĩekũingĩra wega ngari ya Webuye. Nĩekũingĩra ngari ĩna itanda bundi. Na mũige mũciĩ. Rĩu Methu rĩ he andũ karahĩngania na andũ a rũgũrũ rũu. Maraigua nĩ manyanywo nĩko na maraga subject to an unnecessary long voyage. Nĩkĩ marorania na andũ a gũthiĩ rũgũrũ? Kaĩ handũ kareteirwo kanyamũ ka ngemi kwĩna kabash kidogo gakunda ngari kaumĩra highway rĩ rĩu mũno mũndũ acingĩraga gwĩ ũtukũ cia mũrengo. Yes. Na nĩ ũkage gĩthagĩrĩre kĩharagĩrĩra na nĩ kuaga bara. Nĩkuaga bara na nĩ nogagia andũ arĩa marĩthio rũgũrũ. Wario ngari ĩno yanjia kũiga haha rĩ ngari ĩrĩ thi Bungoma yanjia gũkua makũmi ka ngemi. Yes. Na mathate. Na hĩndĩ andũ arĩa methĩ manyitĩte mũndũ ngũkũ inya. Rĩu nĩ mamenyaga mũndũ wa njĩra ũrĩa the way you have traveled light. Nĩ mamenyaga ũũ ndarĩrĩkia ruti. Bana. Ũũ nĩ wa njĩra-inĩ. Ũũ ndarĩ nginya kondo kana na ndũrĩ nginya bagi ya nguo. Yes. Rĩu Methu acioera guoko arũgama. No ko bahati hararũgama ĩmwe ya kũndũ gwĩtagwo Malaba boda. Yes. Na Malaba ti haha. Malaba nĩ thabarĩ. Nĩ ũgũthianga. Nĩ ũgũtuĩkania ng'ongo. Yes. Nĩ ũgũcenjagia nginya kirahimeti. Yes. Arakĩrwo atĩrĩrĩ na usiende kukaa nyuma sana kwa sababu umesema unashukia wapi? Rironi. Hapo mbele Rironi hapo Kiamba Sasa utakaa tu hapa karibu. Hapo tutupatie kwa 50. Hapo ni 50. Ni baadhi itigoro. Araga ikara hau. Ona masebevo mako. Ona karakudeta. Karakudeta ni karoya tu. Ndio. Mnasikiaga aje mkienda masafari ya usiku kusha? Methu nĩ andũ aya me mĩario mĩingĩ makunda. Yes. Sasa mjue mimi nimebakisha dakika 7 nifike kwangu. Na marĩthio Malaba. Mkifika mimi nitakuwa misa. Pero tunyamazi yako. Utunyamazi yako tumesema. Tumejoka tuko na safari mrefu. Simuhamie usago kwetu hapa Bobo. Bobo naendaga na Lundi. Na metha barĩ ya mathaa 8 me kĩndũ. Kichana tumesema unyamaze. Nyamazi. Kuna uhuru wa kuongea. Simtengeneze usago yenyu Uganda ndio Kalimbu.
maragakirira marona nigathire too much. Yes. Methu ayo kuma hari arironi ri bathi ya iguo ri maranyitana arometa 15 mararaikanga atiri cia Methu kiekelea tunaenda mbali, huyu tunaenda naye mpaka Malaba. Mukitaka kusema tumemkidnap mseme mlete hapa tutamlipia fare. Nikiangalia iko na alehero geke ngiri marauga ni jawa ni hata amechokoza manji thara kijama murihere fare derefo na neikarie muno hau uri mutumia marauga atiriri hapa tutapikiwa na wakora dereva peleka gari. Methu karajia oi ilikuwa ni msheso wai gai mumepita le garariga gai muko serious tunakupeleka mpaka Malaba. Ndio utajua kujekelea watu na makelele yako hiyo utawaja Methu ari athiru ruru tare athie gaya tuko karai uja sitare waje kelele, safari ni mrefu utajosha go kwetu Methu karai kururi. Oi kwa mama yangu ni mimi mtoto ya kiume peke yake. Tutaki kujua tunateremuka na wewe mpaka kieleweke. Tulisema tunaishi ukanda, tunakupeleka kwa Museveni. Karanda genai karakinya ndu Methu gatoro kare katia karamuhuria arona andu amatire na ithere we ni ustragura oko na haha ri reke ore keige ai hokira ri karokirio ni hewa ya timborua ne mathire ofiu kamera muniweke sini haraka ama niite priest niseme mmenikidnapa. Kalero aya driver mweke kando ashuke baadhi raigo kando karaga haha ni msitu mdheli. Riu meti borua kaigo githaka urathi muna muci. Alo ni Methu higai mirango mutikandare ndio na gukuru Methu karatwarwo gakinya ari karakirwo ni ndereba tondu karehire bunjo kaerwo atiriri kama uko na mashita uende report. Lakini sitawalipoti kwa sababu vile tulifika pale ukikunja kuingia Lendoleti walinunulia kukushoma. Kama si hiyo kaheto nginya irio cianda ningemapereka. Methu ri karekorie marava boda kundu tare gathie na akaherithia ri marakera atiriri siku ingine utajua kuongelesha watu vibaya. Umesema unaijua wapi? Sasa liloni hapo maragazi okerie fea wekatia ya gucoka no marai kariheire road trip no ne yake ahinya Methu kaona gari cia ruguru akiuma toka pita chingari sinakuwa na mikola kara hura thimu ke marafu mzae kara hurira ithe mzae toreke Methu demo nyita megwata ni mera Murutania kuna mera Tucoko ina nire bathi ni ndekora kwa mzae Rurenda atia ni make be hago cokai no mutigatinde mukenda ngathithia kameme-ini nikio ndahura mzae ona utie mundu wethaga no asa mzae no ngekuamira guku utire mundu rari na shughuli ukiinukaga ri urethwo niki ona mangegutwara uganda njinja mzae ani hothwo na ukungwire ndu ucio
Methu nĩngatuĩkanĩirie the physical plane of the country. Akahakania mũhaka. Gathiĩte 2/3 of the country. 2/3. Mũndũ karaiga gori rodi. Ciarĩ ona ngari cia rũgũrũ agathiĩ. Nimefika. Unaenda bali mtafika kukikusa. Ero wewe ni nyinyi naambia mtafika asubuhi. Magikinya gagakorwo mitha. Mutagogonwa ni balidi. Na mjue hii gari haina choo. Kuja karage yo moko. Kaona ginya North Rift. Toka pita. Era inyanya na 37.